Nĩ magana ma aikari a Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu meyumĩrĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mauma na matanya ma kũbora biacara ciao, oro ũndũ ũmwe na kũmundia mwaki ceceni ya borithi ya King'ero. Aikari acio makĩnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri na kũhamũrithia nyanake icio, gũkũ makĩrwo makeni matigwĩtĩkĩra biacara ciao gũthũkangio nĩ ageni na gũthararĩrio ũthii wao wa na mbere. Moko kahora makinya harĩa mambia kũhũra andũ, that is the citizens, o kahora mamahũra arabu akinya handũ rĩu mambia gũcokanĩria na thigari. Yakinya handũ thigari maumĩra mauga tũmateithie nĩ ũndũ rĩu nĩ mambirie gũkorwo too much in that marenda kũvunja mabiacara na marauga no nginya magũtũcinĩra police station. I don't see that as a good thing to do. Nimebeba mteja nilikuwa naenda Kamutini na nikastukia mawe imekuja. Wacha kuweka. Wewe unafikiria hawa watu wa hii area ama ni wapi? Hakuna mtu najua hapo. Sasa kumaanisha hao ni wale mimi mtu wa Kamutini, hakuna mtu najua hapo. Kuringana nao marauga atĩ matirĩ na thĩna oro wothe na mĩrũrũngano ya thayũ iria onao maugĩte nĩ maranyita mbaru, ĩndĩ matigwĩtĩkĩra mĩkora kũmanyamaria ihithĩte kũrĩ mĩrũrũngano. Huku kama wakazi tumeamua hakuna gun mwenye ataletwa kukuja kuharibu makazi yetu. Tulikuwa tumefunga kazi zetu sisi wote kama wanakijiji, tukaamua tunaenda kuandamana in a peaceful way. Juu ilikuwa Sabasaba, but from nowhere guns wakakuja kuanza kuvuruga kila mtu, kuharibu kazi za watu. Tumesema hatuwezi kubali. Oho ningĩ nĩ mokĩrĩire arĩa othe marahũthĩra nyanake nĩguo kũnyamaria mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũmoria gũtiganĩria mũtugo ũcio kaimana. Tarĩu niĩ nĩ nyingĩra wĩra, ndinathiĩ wĩra, ngũrĩa kĩ atumia me haha nĩ methaga mũtu wao wa mũthenya. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na bata na thirikari, kĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, one time. Maya meyumĩrĩtie o rĩrĩ icigo cia ũmbunge cia Limuru na Kiambu gwatinda hahũ nene kũrĩ arũrũngani nao matinda mũthenya mũgima magĩtitimũrana na maabitha a ũgitĩri, ĩndĩ borithi nĩ mahotire kũgitĩra biacara nyingĩ ũguo gũthararia muoroto wa tũrĩa nĩme. Nĩ magana ma aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kabete arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa matanya mao mauma kũiya biacara oro ũndũ ũmwe na kũhithũkĩra ceceni ya borithi ya King'ero, ũndũ ũrĩa aikari amwe nao merũmĩte keni na makauga matingĩtĩkĩria. Ngĩthiĩ na mbere na gũgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.